Undu wa mbere uria ndĩrenda twarĩrie ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. If you are a man, be a performer in bed. Gĩtanda, ũrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme, be a performer. Ti gũthiĩ kũhutahutia mũtumia hau, ũmũhutahutie we wĩite ũtige mũtumia waku mũhang'o ahang'ĩte. Be a performer in bed. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mũtumia waku aiganĩre na ndakae gwĩciria kumagara na nja, tondũ maita maingĩ ona arũme rĩngĩ nĩ ũgũtũma mũtumia aume na nja nĩ tondũ wake ũtarakĩmũhũnia ndamũrano, ndũramũhũnia, na mũtumia ũngĩ kĩa kũmũhũnia nĩ ũramũhe irio ciĩna ũrugarĩ nĩ ararĩa kahũna, no nĩ wakĩrega kũmũhũnia ndamũrano. Egũthiĩ kũhũnio no, na githĩ ndegũcaria gwa gũthiĩ kũhũnĩra? Niĩ egũthiĩ gũcaria gwa kũhũnĩra. Ngwenda gũkwĩra wĩ mũndũrũme, be a perform in bed. Hakinya nĩ ũrĩrĩ, be a performer. Wĩganithie piũ. Hau nĩ harĩa mũndũ athiaga kwĩganithia. Maũndũ marĩa mothe ũĩ ũgathiĩ kũmeka na mwendwa waku kana na mũtumia waku, hau nĩ handũ mũndũ athiaga gwĩka atĩa? Nĩ ũthiĩ wĩganithie tũcairũ tũrĩa tuothe ũĩ. Ũrĩa ũĩ kũgarũra mũtumia, thiĩ wĩganithie. Nĩ ndacokereria athikĩrĩria a tabarĩra ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe mũrĩ, Ngai nĩ amũmenyereire na nĩ amũigĩte wega. Itanamũnyita ũgeni, ndĩrenda kwamba kũmũ-introduce kũrĩ topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria kĩ? Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa how you can keep your man or a woman. Ũngĩhota atĩa gũ keep your man or a woman atĩ ndakaume nja wa relationship kana thĩinĩ wa kĩhiko na igue nĩ aiganĩire. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanamĩambĩrĩria, ngũnyita ũgeni o harĩa hothe ũrĩ. Arata akwa arĩa marĩ US, Canada, Australia, Italy, kũrĩa guothe mũrĩ, nĩ ndamũnyita ũgeni. Na arĩa marĩ mũciĩ Kenya, iguai mũrĩ andũ anyite ũgeni mũno. Tata wa Ngogoyo na family yake nĩ mamũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mwĩtĩkĩre tũtwarane hamwe na ageni aitũ arĩa maratũ join for the first time. Family ya Tata wa Ngogoyo nĩ nene mũno na nĩ twendete ageni, nĩ twamũnyita ũgeni. Ĩtĩkĩrai gũtwarana inyuĩ nĩgetha tũrunye 1 2 3. Haha tũkaga gũthoma, ndĩmwĩraga ona niĩ ti atĩ nĩ ũrĩa njũĩ mũno, no nĩ ngenaga tondũ ndarehe maũndũ haha nĩ mũmathikagĩrĩria na mũkanjũria nginya ciũria na mũkanyandĩkĩra nginya topic, ũkanjĩra rehe topic ĩno neno na nga appreciate mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa mũkĩrutaga. Karibuni sana na mwĩtĩkĩre kwĩrorera, share, kulike na subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩrai share, kulike na subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na wona mweka ũguo rĩ, ĩyo nĩyo support ĩrĩa nene mũngĩhota kũhe, nayo nĩyo hoyaga mwĩtĩkĩre tu share, kulike na subscribe. Mũngĩhe support ĩyo rĩ, no ngene mũno. Na nĩndĩ channel ĩngĩ ya Gĩthweri ĩreĩta Uni Asali. Uni Asali, ĩyo ũngĩthiĩ ũngĩmĩcaria nĩ ũkũmĩona. Ĩyo nĩ yakwa. You like, you share, you subscribe, you view, na Ngai nĩ egũkũrathima. Straight to the topic of the day. Rĩu rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhota gwĩka for you to keep your man, for you to keep your woman? Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame kana relationship yanyu ĩrũgame? Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrenda twarĩrie, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. If you are a man, be a performer in bed. Gĩtanda, ũrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme, be a performer. Ti gũthiĩ kũhutahutia mũtumia hau, ũmũhutahutie we wĩite ũtige mũtumia waku mũhang'o ahang'ĩte. Be a performer in bed. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mũtumia waku aiganĩre na ndakae gwĩciria kumagara na nja, tondũ maita maingĩ ona arũme rĩngĩ nĩ ũgũtũma mũtumia aume na nja nĩ tondũ wake ũtarakĩmũhũnia ndamũrano, ndũramũhũnia, na mũtumia ũngĩ kĩa kũmũhũnia nĩ ũramũhe irio ciĩna ũrugarĩ nĩ ararĩa kahũna, no nĩ wakĩrega kũmũhũnia ndamũrano. Egũthiĩ kũhũnio no, na githĩ ndegũcaria gwa gũthiĩ kũhũnĩra? Niĩ egũthiĩ gũcaria gwa kũhũnĩra. Ngwenda gũkwĩra wĩ mũndũrũme, be a perform in bed. Hakinya nĩ ũrĩrĩ, be a performer. Wĩganithie piũ. Hau nĩ harĩa mũndũ athiaga kwĩganithia. Maũndũ marĩa mothe ũĩ ũgathiĩ kũmeka na mwendwa waku kana na mũtumia waku, hau nĩ handũ mũndũ athiaga gwĩka atĩa? Nĩ ũthiĩ wĩganithie tũcairũ tũrĩa tuothe ũĩ. Ũrĩa ũĩ kũgarũra mũtumia, thiĩ wĩganithie. Andũ aingĩ kana athuri aingĩ mathiaga hau, wona we wona wathiĩ na ihenya rĩaku hũmĩte,
ugathi ugaruranite mutumia umuhambireire ta mwithikiri wakamwe ndagika imwe igiruke yuri ndagika imwe ya keri ni urikire ati ni witire na ti ati wina thina ti ati ndungihota ku perform no hote ku perform no tondu wina tamamu no ri we urathi wikite ati urenda guthi yani uhambiriire ucoke wikite ucoke ume ndimwiraga uhoro ndukoro na ihenya ndamura no ndiendaga ihenya ifanye kitu pole pole. Hii kitu ifanye pole pole, wacha kuharakisha, tiga gukorwo wina mahenya ndi mahenya ni make ria kahora irio ici ciria kahora nigetha une wega nawe na nigetha unie mwendwa waku ri ukorwo wi mundu performer thiini wa riri. Atumia ingi ni maranegena makauga atiriri athuri ao ni maremetwo na ti ati maremetwo tondu mundu ni murwaru asa ti ati aremetwo ni tondu mundu ena kawathe enako twathe enaguo no ni ndiwe kana ni ndiwe jua ni kiki manyitete no ukona mundu ni arekate mundu ni araremwo tareke murie kiuria we utanahikania ri ukigia mutumia waku inde mwanditaga nake ri ongikorwo ni mwakomanagia nake mutahikanitie ri weganithagia atia wa mwikaga kuma hwaini gugakia oke mwika nginya mutumia akwiragete kwenda hakwe wikire mwana wene mbogoro ni urio mwikire no mwaka nyumba niki kigaruka gari kigithiaga na mbere ukaremo nginya ni kumwikate ona kumiria mbere mwe ni thina kumiria mbere igiri ni thina. Me, I don't know what is happening in our marriages, in our relationship. Ndiamenya niki kirathi na mbere ukona mundu meni arekate ukona mundu meni araremerwo na tiete ena gathina asha nikiona gikorwo ni stress ndugitura na stress from January to January mundu me ugikorwo ni kwenda go keep mutumia waku. If you want to keep your relationship, if you want to keep that girl in that house, tondu mutumia waku ni your girl, if you want to keep her, if you want to keep your babe, weganithie uriri tiga guthi gucunga kirathi uriri gutithiaga gucungwo hau ni weganithio na wenda kuheo ngerenwa uheo ni tondu uria weganithirie. Iyo ni point ya mbere na itanarikiria hau nani njari horo watumia hani nake mutumia wagiro ni gwika atia nawe mutumia ni uri part yaku wagiro ni ku play onokorwo muthuri waku ni areganithia ri we nawe tiga gutindu guikara nde ati no ugaruriro ndungigarura mundu waku mutumia tiga tweka mundu romantic tiga wikaraga hu ati no muhaka muthuri waku akiakwira atire ni arenda we ndungimwira ni urenda no wakweria no muhaka muthuri akwira ni arenda we ndungimwira ni urenda no augire ati no muhaka muthuri we ni arenda onawe ukire na right yaku ni urenda ukire na right yaku murona we munyotu arega kugaruka mugarure riu maita maingi atumia tukomaga ati we tinde wikomithitie au no hindi ugarurio ni mundurume uragarurwo ndugarure mundu wona ndaragaruka ndumwire kuja na huku mugaruranie na arega kugaruka mbiria kumuhuta hutia mute wa muhuta hutia mute mundurume ndakorwo na option ingi ni okia koguo mutumia na etiga guthi urire wikara nde onawe tweka perform onawe teki party yaku muthuri ake perform mwena uyu ri nae perform mwena uyu waheo muthuri muriri muri menyo uri kumwika ate menyo uri nawe ukumuhando nawe kono mutumia na muthuri nawe mutumia aku de rifarifa gari menyo uri ukumurifa nai tondu thangari no mwaka erutoria no mwaka rirutwo ti wikara hau mwikarite roguo nde apana hau muthiaga gwikate thi hau mugakenerere ukuja mutumia oke na tundu twake nake muthuri oke na tundu twake nie ndingeterera mundu ati no muhaka ati mundu angarure aca ni ongikorwo ni ndirenda ni ngukugarura ika vizuri ni ndirenda na atumia mutigae na inywe kuimana kindi kitu si sabuni ati rige guthira he muthuri waku tondu waga kumurengera ndimura maita maingi no gwikata no eguthie koguo ri as a man be a performer warega ku perform mutumia akunie kumagara nae mutumia play part yaku tondu warega ku play part yaku muthuri na kiria gweka ati ne kweginyongwa ne gweka ati ne kumagara. Iyo ni point number 1. Point number 2, they and I respect each other. Guteana ni kuga atia muthuri ungimenya tondu turia tuturaga mutumia waku ri tiga gutwika tondu maita maingi we ucaragie kaundu karia uramenya ni gaturithagia mundu waku niko urenda gwika ati niko urenda gwika tiga gwika maundu maria uramenya no maturithie mundu uri ungi aca nae mutumia wona wamenya ati ndahute muthuri wakwa haha ni ho aturagirwo ri urenda kumuturitha ni tondu waki tiga gukiria ngui cietoro tondu ukiria ngui toro ni gwika ati ni gukuruma reke ngui ikome koguo ri ongikorwo ni uramenya mundu uyu ndamuhutia hani ho warakaragira ri na ke ndamuhutia hani ho warakaragira ri uramuhutia hake reke itutiane ni tuheane itio muthuri he mutumia waku gitio nawe mutumia he muthuri waku gitio. In fact na Biblia ni rauga atiri atumia teagai athuri anyu hau ni ratecirie kuga teagai athuri anyu mutumia teaga muthuri ucio wina ake nyumba tondu atumia ingi ni magire gutia athuri tea muthuri waku nyumba muri nyumba nakio kirekano gathi na mbere na kuga
nae muthuri wendage mutumia waku, mutumia ucio we nake nyumba ni umwendete, because for you to keep this relationship going on, for you to keep this marriage going on, no mwaka both parties mweke ate, no mwaka both parties mo put your effort nigetha relationship wote weka ate igote guthie na mbere. Hihi we mwe muthuri ri ni uhingagia mathani ma kwenda mutumia waku, we mutumia ri ni uhingagia mathani ma Ngai ma gutia muthuri waku, kuu ndiko turagigwira igeranio na nigetha micii itu irugame ri, we have to do these things. Tiga kwenda guturithia muthuri waku, tiga kwenda guturithia mutumia waku, kaundu karia uramenya ni kamuturaga ka avoid pio, nawe kaundu karia uramenya ni kamuturaga ka avoid pio, tiga kwenda gutwikira mundu uria ungi muigua. That is point number 2. Point number 3 ria ndirenda kwariria ni horo wake, be proud of your partner. Be proud of your partner. Njuga proud ni kuga atia witie na mundu waku, mundu etiaga na gatiro gake, mundu ucio no gikorwo ni gatiro, witie na gatiro gaku tondu ni gaku. Tariu haha ni encourageaga arume maita maingi kauga ni kuri arume manyandikagira message mundu akanjira atiri muti wake ni munini, muti ucio kana no hote wika atia, no hote kunenehio, ndungineneha no uria ngwenda gukwirania atiriri, witie na gatiro kau wina ko tondu ni gaku ti ka mundu ungi, no kenere Ngai tondu ni gokagia na ni karutagwa wira uria kwagirire. Riu ndenda be proud of your partner. Mutumia korwo we proud na partner waku muthuri, nake muthuri ukorwo we proud nake na mutumia waku. Wonaga maita maingi ukona ringi muthuri ndari proud na partner na mutumia wake, ona magithi handu ri ndangenda matwarane nake, ndari proud ni tondu wake, tondu ringi mutumia ona ndahumbaga mutumia wake, ndamuthakaragia amwiganagia ro uguo, koguo ndari proud. Ngwenda gukwira atiriri, be proud of your partner tondu ucio niwe wathurire gatagati karia othe wari nao, gatagati ga ciura iria ciothe wamumunyite, kiu nikio kiura kiria wathurire muikaranie nakio. Ikarania na kiura kiu giaku o uria ahana, ikarania nake. Uo niguo ngwenda gukwira, be proud of her, witiage nake, ona kwahota kathia umunyitete guoko, witie nake, muteithagio na mwihandu ona gacuri ni gaikarite uru, oya gacuiri muthondeke gaikare wega. Be proud of her, ona mwi mbere ya andu muganithagie, mwitage ukamuintroduce kuri andu, ukamuintroduce ni tondu wake, because you feel you are proud of her. Nae mutumia twikaga proud kuri muthuri waku, mwathi handu nake irado, this is my husband, mu introduce uri hana uga ni muthuri waku, twika proud hariwe. Riu maita maingi thiko urona relationship iria ciku kana marriage iria ciekuo ni tondu andu ni mehithaniire muno, makaumbikanira kiihu muno ati wona mwathi na mundu handu ona ndangi wenda ndangenda guku introduce kana ukona mundu ucio ndarenda mutwarane nake, ndarenda muthi nake ringi ona ni party etitwo, ndarenda mutwarane nake ni tondu wake, ni tondu wa tondu 1 2 3 uramuhitha ni tondu wake. Na nyambe ndi mwira undu wa mbere mutumia, o ngikorwo mundu uria mwinake ni akuhithaga, hau hatiri kihiko kana hatiri marriage. Tondu ni kuri andu makihikanagia ka mwistay na makauga kiu ni kihiko. Mwone waru kuri andu magiranaga na kuo muthuri ndari athi kwanyu, we nduri watwara muthuri kwanyu na ni mwahika, ni mwikaraga hau ni muga ni mwahikanirie, kiu ti kihiko ki hau. Tondu mundu gukwenda ni akwoe agutware kuri aciari ake, agutware kuri andu makumenye, nae mutumia we mundu umutware kwanyu, aciari mamumenye, andu anyu mamumenye, that in case of anything mundu no hate wika atia, mundu no ahote gukinyirika, ni maramenya mwana witu ena mundu ng'ania. Riu andu mahikanirie, mahithanire, ukona mundu ni aciarie ciana nginya hakuhi ciana 10 na ndari amenya kwa muthuri ni ku. If you want to keep your man or a woman, please be proud of her. Muintroduce kuri arata, muintroduce kuri andu anyu, uga uyu niwe ndendire, uyu niwe mutumia wakwa, uyu niwe muthuri wakwa, itikira gutwarana nake. Riu wonaga nginya maita maingi nginya profile ni mundu ndangigwikira nginya profile ni yake ya thimu, ararega gwikira profile ni tondu wake, tondu we ndungiiganira, tondu ni kuri andu ekagira ri acio ni maiganagira, no we ndungiiganira. Muta wiyurie niki gitumaga mundu ndarenda gwikira profile ni yake. Mutumia we hau urerorera video na tondu ni ndamenya atumia ni macambiki akwa na ni mathikagiria, ta wiyurie mutumia, mundu ndoyaga thimu yake agawikira profile ni, no ni ukona ni ekirite andu angi, ni ukona ni waite ihwa karikira hau hekirite ihwa ri we ndungiiganira ho, mundu arakuhitha ni tondu wake, ndwicirie niki kiratuma mundu wakuhithe, arakuhitha tondu ndarakwenda, tondu ndari proud of you, he has no future with you, ndangigwikira profile ni yake ya thimu.
ona wena kabathi ndirangigwikira ni tondu wa ki because kwina andu ateka atia kwina andu atangienda makuone wikiritwo hau koguo umenye ni kuhithwo areku ati umenye ni kuhithwo urahithwo na by the end of the day hau hatire na relationship. By the end of the day there is no relationship there tondu mundu e proud hari weri ona gugwikira profile inde yake ri akorago agitia ni kumenya atiriri mundu njikirite profile inde yakwa ri she mean a lot to me. Ndikwenda kuga ati mundu awikira profile ine yake you mean nothing to her. Asha tigo ndenda kuga no ungiona mundu ni arakuhitha wona ni urahithirio mundu ndakenda umitia andu ao mundu ndakenda umitia aciari ake mundu ndakenda umitia nginya muhunjia wake tekira question mark hau hena kiundu mundu ni arakuhithiria na arakuhithiria ni tondu wake tondu ena andu angi na kuunja he or she is not proud of you ni kuri andu angi aiguaga ari proud ena una gukunja koguo ri you are just there we uri hau tu nita mai mariki nita mai mari iroto-ine tondu mai iroto-ine no anytime angikate iroto ringi hiurio ni heru hugo mai mekete mai maitike koguo umenye mundu ucio ri mundu we proud nawe ri mundu ucio ndangikuhitha amekaga sure ati andu othe ni makumenya koguo ongikorwo ni urahithwo umenye hau hatire na relationship no menye hatire na future. Mutumia tukorwo we proud hari muthuri waku nake muthuri akorwo ari proud hari mutumia wake nigetha relationship yanyu kana marriage yanyu e work. Ucio ni undu wa gatatu. Undu wa kana no ria ngurikiriria naguo, as a man be a provider. A provider ni kuga atia provider mutumia waku ongikorwo ni gacurite gaka wona tata wa gogo enako na ni wona ni kega niko karakumba tondu wombo ni tata wa gogo ni tondu wa gacure thio gure gacurite gaka utwarire mutumia waku kana umuthondekithie gacure thakare ongikorwo ni wona tata wa gogo ni hakite kanyamu kega ni karamuthakarie thio gurire mutumia waku kanyamu taka weke atia thakarie. As a man be a provider kira mutumia waku era fatana kire ongikorwo we no hotire mu provider provide. Riu no wonaga andu mundu ringi na mbeca mundu nginya arathi na Range Rover no wona mutumia wake ona ni etigagira ni iguaga thoni ku introduce mutumia wake kuri andu ni tondu wori amuigire na heho ni tondu ndakorogo na wira nake tuhikitwo turaga atengerithanagia na tuhiki na guku barabara no mutumia wake athiaga na nduthi etaga nduthi imutware kuri arenda guthi muthuri wake agitwara Range Rover. Man, I want to tell you, if you don't provide for that woman, nie kuona mundu wa kumuprovidera atapata mutu wa kumuprovidea. No ukorwo ringi uhikite mutumia muthaka no tondu umuiganite roguo you are not there even to provide even to an extent at nginya na irio cia nda ni uramwima ndwenda kumwe nginya irio cia nda. What kind of a man are you? Provider family yaku, provider mutumia waku, be a provider. Wena wira mwega be a provider nigo kire matari na wira mwega kire urahota kumuheri muhekio but as a man be a provider mundu ucio mwenake na ngiuga hau wako provide ni gwenda kwaririo na atumia mutumia nawe ungikorwo ni uraruta wira mwega na wira waku ni uraanire tiga kwenda ninge kurekereria muthuri maundu mothe ni wega rimwe gwika ati nie ni njuga ni wega rimwe guteithania tondu andu aya ri Biblia irauga atiri mutumia arehirwo hari muthuri atwike muteithia ni ngukuhe muteithia to wa gukomwo nake muteithia to ati no uthi ukomwo nawe aca muteithia ni kuri maundu maingi ungika riu ri muthuri uri ngi ni areciria kumwakira muci muthuri ni araria school fees muthuri ni araria nyumba mutiakite muthuri ni areciria kumugurira brot ni areciria kumwakira future we mutumia wina tubesa twaku no ndungiruta nginya mbeca cia njwiri wa mutumia thuri akuheire ongikorwo no uhote please mutumia ngwaririe ongihota no ungikorwo no uhote aria tukinyite muturire ni urituhite muno at least geria guteithiriria muthuri uriku geria kumuteithiriria ona ungikorwo we niwe provider ni atwiki Biblia ruga ni muthuri niwe provider ri ona ungikorwo niwe provider ri gutiri mundu utangienda guteithiririo ongikorwo no uhote ri muteithiririe. In fact reke njuge undu umakagia haha no wone mutumia maikarite na muthuri mutumia ang'ang'anire aka mucie arike mucie na muthuri ndari amenya
na magathama magathi muciĩ ũcio na muciĩ ũcio nĩ wa mutumia na muthuri ndarĩ amenya, na agetagio nginya rent na akarihaga rent muthuri atewekete muthuri atekũmenya, na muthuri nake gũkũ no kũng'ang'ana na maũndũ no kũng'ang'ana na maũndũ, no we mutumia ona tũbeca rĩ ũratwara na njĩra ĩngĩ, na no ũrenda gũkama muthuri waku na njĩra ĩngĩ. Please reke tũteithanie, tondũ mutumia wokire ũtuĩke mũteithia rĩ, ona okorwo mũndũrũme nĩwe provider rĩ, at least nĩka atĩa geria gũteithĩrĩria muthuri waku o harĩa hothe ũngĩhota. The last point, the way to a man's heart is through the stomach. Mutumia, the way to a man's heart is through the stomach. Ũngĩenda kũwini mũndũrũme mũhũnie nda. Ndego horo wa kũhũnio nda nĩ tondũ wa kĩ? Athuri makĩremirwo nĩ gwĩkana nĩ tondũ wa kũhũta. Makĩremirwo nĩ gwĩkana nĩ tondũ wa ng'aragu. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mathogothanagĩrio mairio ro ũguo, ma spaghetti magatukanio na spinach na mboga kaigĩrwo metha-inĩ wĩke atĩa ũrĩe. Ũgathogothanĩrio indomie ihenya na matumbĩ kaigĩrwo hau wĩke atĩa woĩ ũrĩe. Rekei ndĩmwĩre nĩkĩo muonaga athuri a tene matũraga nĩ kũrĩa indo ta ndũma, kũrĩa indo ta mĩanga, kũrĩa indo ta ikwa, indo ta icio. If you want to win this man, mũhũnie. Tondũ ũngĩaga kũmũhũnia rĩ, ona ngurumo yake ndarĩ ndangĩhota perform ũrĩa kwagĩrĩire. He cannot be a performer. Koguo amba mũhũnie nda aigua nĩ ahũna nda, nĩgetha ahote gwĩka atĩ, nĩgetha ahote kũruta wĩra wega. Ikara thĩ harĩria irio cia mũthuri wega. Tiga kũrugĩra mũthuri mũcere hwaĩ-inĩ. Icio ti irio cia mũthuri ũrathiĩ gwĩkana. Tiga kũmũrugĩra indomie, icio ti irio cia mũthuri ũrathiĩ gwĩkana. Mũrugĩre irio ciĩna hinya. Mũthuri ũcio nagĩthiĩ harĩa rĩ, areganithia nginya nawe ũkaigua nyũmba yothe nĩ nungire ndogo. Nĩ ũrĩeganithirie. Ũkaigua mũtumia no kugĩrĩ tondũ ũrĩa mũthuri ekire, mũthuri eganithirie. If you want to win this man, mũtumia, mũrugĩre ũrĩa kwagĩrĩire, mũhe irio cia mũthuri, irio cia mũndũrũme iria agĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Onaye mũthuri rĩngĩ atindaga mũjengo, mũthuri nĩ okire hwaĩ-inĩ atinda agĩkua mahiga, na handũ ha mũhe irio ciĩna hinya, ũroka kũmũnengera, ũroka kũmũhe indomie na matumbĩ arĩe, kana ũroka kũmũrugĩra spaghetti na mĩcere hwaĩ-inĩ. Icio ti irio cia kũrugĩra mũndũrũme. In fact, ĩyo nĩ warm up. Rekei ndĩmũhe example, nĩwona ũngĩthiĩ kwa mbaruya ũndũ wa mbere rũcinĩ, mũmbaruya okagĩrĩra gĩtheri na cai turungi. Icio nĩcio irio ciake arĩaga. Na icio akĩrĩa rĩ, thaa mũgwanja harĩ na kĩrĩa kũrĩa, na no wĩigua ona akiuga atĩrĩrĩ, icio ararĩa nĩ warm up, nĩ appetite ya kũmũhe appetite ya gwĩka atĩ ya kũrĩa. Andũ acio nĩ marĩaga, na nĩkĩo wona mũmbaruya angĩnyita mũtumia waku, woĩ reke ngwĩre gathuri nĩ wona ũru. Mũndũ ũyũ nĩ aheo irio ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ahũnio. Mũtumia ĩtĩkĩra kũhũnia mũthuri waku, ĩtĩkĩra kũmũhe irio ahũne, nĩgetha na mwathi harĩa rĩ, atuĩke a performer. No ndũngĩburema mũthuri waku uge ti performer, ũburemage mũthuri waku ukauga nda performaga, na irio iria mũheaga rĩ, ndũmũheaga irio ciramwĩka atĩa, ciratũma atuĩke a performer. Ndũmũheaga irio ciramuongerera hinya, nĩ kũmũnira ũramũnira. Koguo na mandacu nĩ mekire atĩa, mandacu nĩ mathirire. If you want your man to perform as a woman, mũwini through nda yake, nĩgetha no ũgĩthiĩ kũmũhe harĩa hangĩ rĩ, mũthuri akorwo nĩ mwĩku atĩ, mũthuri akorwo nĩ mũhũnu, ũrugarĩ umaga na nda. Mũthuri akorwo nĩ ekĩte, mũthuri akorwo nĩ ahũnĩte wega, nĩ ekũhota gwĩka atĩa, nĩ ekũhota kũrekereria rithathi wega. Ngwĩciria hau harĩ ũndũ mwathoma. For your relationship or your marriage to work, what you need to do. Ũndũ wa mbere, you win a man through the stomach. Gũcoka na twambĩrĩrie na thutha. You win a man through the stomach. Ũndũ wa kerĩ, as a man, be a provider. Provider family yaku. Ũndũ ũngĩ, be proud of your partner. Koragwo wĩ proud na partner yaku. Ũndũ wa mũico ngĩrĩkĩrĩria nĩ wakuga atĩ, nĩ kuga atĩ as a man be a performer, wĩganithio rĩrĩ, tiga gũthiĩ gũcũnga kĩrathi. Nawe mũtumia ndũgetagĩre kũgarũrwo. Mũndũ agarega kũgarũrũka pendua yeye, ambĩrĩria rũgendo. Na onarega kũingĩria rĩ, oya wĩingĩrio, nawe no wĩkete, onawe no wĩingĩrio gĩthitũkĩra rĩ, wĩ thĩiniĩ. So macio nĩ maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka, atĩ maũndũ marĩa ndĩrenda kwarĩria. Tondũ by the way, relationship kana marriage nyingĩ cirathũkana nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũtũ peti. Andũ nĩ maremirwo nĩ gwĩkana, andũ nĩ maremirwo nĩ kũruganĩra irio wega, andũ nĩ maremirwo nĩ kũheana itĩo, nĩkĩo marriage kana relationship nyingĩ cirarega kũwaka. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, na I'm waiting for your comments, share, like and subscribe. Kuri ageni ĩtĩkĩrai gũ-subscribe kuri channel ya Tata wa Ngogoyo. Haha tũkaga gũthoma na tũthome maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩire haha, na nĩ ngena mũno nĩ tondũ arĩa marahũrĩra thimũ makanjĩra nĩ mateithĩkĩte. Ngai
amurathime muno na niĩ ngauga ngũmonogocire ũcokerera Ngai tondu ũyũ nĩ ũndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa nĩgetha ndĩmwaragirie. Mũtikĩreke nginya hau hwainĩ wa ũmũthĩ ndũkarigane oro rĩngĩ nĩ gũshare kũlaiki na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ndĩmwĩraga ĩyo no njĩra ĩrĩa mũngĩhota kũni support nayo. Na kũrĩ ageni ona inyuĩ joini family ya Tata wa Ngogoyo tutwĩrane twĩ hamwe na maũndũ mothe nĩ mwĩkwagĩrĩra. Reke tuonane mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndĩracokeria na topic ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.